Nimiari inana kumbarire ciana ciahundurirwo mici ni undu wa kinguki gia COVID-19 na ro ciana nyingi ni icokereirie thukuru indi kiuria kinene ni kana hihi ciana iria irohete nda kwa ihinda riria cirari micii kana ni gwitikirwo mathukuru-ini thutha wa kwihingura hatari guthutukanio thiini wa icera-ini ritu kaunti-ini ya Laikipia tauni-ini ya Nyahururu ni twaranairie na arutani kuria matutarairie ati o ni meharirie kwamukira ciana ici. Jina langu ni Liberata Kareme. Mimi ndio mwalimu mkuu shule ya Mount Angels ambayo iko hapa Nyahururu sub county Laikipia county. Mimi twajitagwa Mrs. Yator, ndio ngeshukuru wa Mount Angels ndio iliko kwa Nyahururu. Watoto ambao wako pregnant tunawakaribisha shuleni. Tunawaongojea sana kwa sababu the act was the problem. The child is not a problem. What we shall do is guiding and counseling. Na pia tuongee na wazazi. Ndio tuweze watoto wa feel comfortable hapa shuleni. Ndio pia mzazi asipigie kelele mtoto wake. Anetu hariri ya kuwa mkira shiana iria shige ukashukuru hii shiedito. Kana iria shige yato shiana already. Todo nitumenyete wega ati mieri yo mugwanja rirari mieri mihuthu kuri ciana no koro hi mwana ni kuhenio arahenirio amwona marakhenagio no andu aria me nyumba hamwe nao uguo tutiroyo ndu cetari ihitia muno rinene ria mwana no rikori ri ihitia hihi ria maundu maria marari kuo maritu uguo twi haririe fio kwamukira ciana icio na kumanyita nigetha mathiona mbere na guthoma ni tondu rucio rwao ni runene ukira umuthi. Na kuona Mutendero urija nduri mithemere ni matariria ati tondu ihetia ti hetia no ende ihetia ni gucokera mahetia na kuona undu ucio ni urikitie kuhanika makoria aciari manyita ciana ici wega mamarorera ciana kwa ihinda riria megukorwo me thukuru na makamaragiria kaingi. Wazazi tunawaomba mwakubali hao wanafunzi ambao wamepata watoto wakati huu wa corona. Muangalilie watoto na watakapokuja jioni wasaidie kuteka ya hawa watoto, wawalishe vizuri, muwasaidie kwa kila jambo na msione mtoto huyo kama ni mzigo. Tunawaomba muangalie vizuri sana. Kwa mshiari ule hiyo ngikorwo na ndu ucio atende kuri mwana gwake wi na nda kana ni kuri mwana uciarite ni kwenda gukwira ndu umwe ati ni ndu muritu kwamukira mwana ucio kana ni ndu muritu kurera mwana ucio no ni kwenda gukumiriria ati aririe mwana ucio wega mwamukire wega to hatire fata wa kuruse mwana ni ndu wa kugia mwana amukira mwana ucio wega mwaririe wega no mu encourage gucoka cukuru joke ngwire ati oya mwana urere tondu hihi rucio rwa mwana uyu no uri agugite mbere ati rucio rwa mwana uyu rutingithukio ndu kugia mwana umwe itikira tu kwamukira mwana ucio na gikeno na witikira tu kumwariria nigetha atuike positive na dakana cokere ihitia no wega kuririkanagia mwana atiriri riu ni ihitia arekite na dakana ricokere ringi ucoke umwe encourage oke athome tondu hiyo na ni ciana nyingi njuge iragiire nda ciana njuge fio irahenirio na iragia nda uguo tikuga ati muturire wake uguthirira hau asha nitukwenda kwariria ciari nigetha mahote gucokia ciana icio cukuru na wendo munene tikira tutiga kumunegenagia tiga kumwaragiria uru mwire acenjie woe mwana urere na ucokie mwana ucio cukuru nigetha tuhote kumuthomithia akuona kuri airetu mohire nda thutha wa kuhenio kana gwetha njira cia kuona tauro cio theru nicio sanitary towels arimu ni moriti airetu acio ondu umwe na aria angi me thukuru-ini matigakorwo na uhoro ucio wa gwitigira kwaria na mwarimu o wothe hindi iria makinyirirwo ni ihinda riri riao kuona ni mebangite uhoro-ini ucio. Ni kwenda kwira ciana iria ciumagaraga cigithii gwetha sanitary towels ati that is not a good reason ndimere ati guku cukuru nitu kuri sanitary towels tukwenda gucokeria thirikari itu ngatho ni tondu ni maturorete wega na uhoro wa kurora airitu thiku icio airitu matiri thina munene ngenda kwira airitu acio mekuuja makiaria uhoro wa sanitary towels be free with any teacher anywhere na wera mwarimu gutire mwarimu ukaga gukunengera sanitary towels ni iraheanwo ona education office ni iratuhe na kuoguo uhoro wa sanitary towels ti undu munene ati tungiuga ati nicio iratuma mwana hihi athi agane na kuuja. Sanitary towels are there in our schools.
and we are ready to give them na no to maheaga na guko shukuru hakene ogwone ate arutwo arĩa mohete nda matibatiĩ gwĩtigĩra gũcoka thukuru kana gũconoka thutha wao kwĩhingũra kuona atĩ ona arutwo arĩa angĩ me thukuru matirĩkoragwo na ihinda rĩa kũmathitũkania amu nĩ maheagwo motaro ma ũrĩa magĩrĩirwo gũikarania na ciana iria ingĩ. Kena icio nĩ tũmaragĩria hĩndĩ ya counseling, nĩ tũmeraga atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩkĩra mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ na kwoguo nĩ tũmeraga makamũkagĩra ciana iria ingĩ positively. Na matikanagerie gukorwa ati makihinyiriria ciana ingi ati ni tondu ni mahititie ihitia rimwe ihitia rimwe tutio gatariririo ru muno ihitia ni gucokera ihitia uguo ona ciana icingi ni to ni kwamukira wega oho arito ale megikiro ine giki ni mahinyiririo matigetigire kana guconoka kuona mena muturire mwega thuthaine uria umanaga na githomo ni kwenda kwira mwana ucio wi muci ati ndagetigire ona hanini tondu ithu turi ta arimu ni tumetereire na ni tuku make sure ati guikara kwa guko ni gukorwo kuri very comfortable. Ajue there is life even after huyo mtoto na there is life after finishing school and the future is very important. Huyo mwanafunzi future yake matters a lot kwa sababu hata huyu mtoto akiwa mkubwa mama atatakikana kumlea na amlee vizuri. Mtoto akimaliza shule apate kazi bado atamsaidia huyu mtoto ambaye atakuwa amepata labda wakati huu wa corona. Na mwana ucio ni ngwenda amenye atiriri muturire ni wake na muturire wa rucio ni wake na ndangithukirio ni undu waku gati ni agia mwana kana ni agia ihubimwe tondu tutiuwi muhoro wa rucio mwana ni aciaragwo na akarerwo na muturire waku gatura na rucio gakorwo ri muturire munene uguo twi very much ready kumamukira ni tubangite na ni toya tekinya ciana iria ingi ni kumamukira wega na tondu githomo ni kio muthingi wa muturire na makiria mahinda ini maya ni wega muciari o wothe atigirira ati mwana wake ni ona githomo hado ini ha Sawa TV jitakanya kohoro titiri wairimo.